Mĩeri hakuhĩ 5 kuma arutwo a grade ya 10 maingĩra thukuru-inĩ cia senior, tũcokete itũũra-inĩ rĩa Mũkuru kwa Njenga, kũmwe gwa kũrĩa twarũmĩrĩire maabitha a thirikari makĩrutũrũra arutwo na kũmatwara thukuru. Amwe ya arutwo arĩa twekĩrĩte ũira magĩtwarwo nginyagia thukuru nĩ maabitha a gĩthomo magĩtwĩra oro ũguo maingĩririo grade ya 10, hau noho gĩthomo kĩao gĩakinyire amu thirikari ndiahingirie kĩranĩro kĩayo gĩa kũmarĩhĩra bithi. Nilienda shule venye huyo mtu alisema, alipiga simu akasema niende shule, school fees italipwa. Venye nilienda deputy akatuambia ni either tulipe ama nirudi. Juu hakuna simu imepigwa na mtu yote kuconfirm pesa kama school fees yangu imetumwa. Alitupeleka Embakasi Girls, alitupatia uniform, tukapigwa picha na yeye. Aliondoka, tukaambiwa pesa zijatumwa, sasa tukafukuzwa. Arutwo arĩa angĩ magĩkenera gũthiĩ na mbere na gĩthomo, aya erĩ mathiĩte na mbere gwĩthikĩra mĩciĩ-inĩ, hihi makĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa angĩ aingĩ arĩa kĩroto kĩao gĩa gũthoma kĩhanĩte ta kĩratukĩrwo. Saa yote anakaa akilia akiniuliza kwani yeye hata waisoma. Na naona rais kila wakati akisema watoto wapelekwe shule, na watu tumeenda shule. Tumeenda shule, tumefika wakati tuliambiwa na mkubwa nipeleke mtoto shule. Tulienda tukarudishwa. Tirita rĩmwe kana merĩ minista wa gĩthomo aiguĩkĩte akĩgana wĩra ũrĩa mwega thirikari ĩrutĩte harĩ gũtigĩrĩra arutwo 100% arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ mathiĩ thukuru-inĩ cia senior. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child, wawe na school fees, wasiwe na school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform. Waende shuleni tomorrow morning. Na mimi nataka chiefs, na assistant chiefs, na members of provincial administration. Every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Kĩũria kĩnene kĩrĩa kĩho nĩ kana thirikari nĩ yarĩ na ma ĩkĩranĩra nĩ gũtigĩrĩra arutwo aya nĩ marathoma kana ciarĩ o ciĩko cia kũhinga Akenya maitho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.